Finally, mashabiki ma Edday matigĩtwo na gĩkeno thutha wa Samidoh kũrekereria video ya mbere akĩboard na ciana ciake kuma mũthenya wa mbere from the first day ĩrĩa tuonire mbica ciao me airport iria ciarekereirio nĩ kairĩtu kao Sharon Muchoki. Na rĩu for the first time Samidoh USA nĩekĩte gĩko kĩrĩa namba nene ya team Go to Wives na team ya Nothing But Prayers maikarĩte magĩtanya kwĩhoka ona kũhoya Samidoh akorwo agĩka, harĩa rĩu onanĩtie gathenema gake hamwe na famĩlĩ yake mũthia harĩa Samidoh aihirwo nĩ gĩkeno akiuga actually gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno gĩake taking his first family for a family day out. Na as you can see here, gaka nĩ kahĩĩ kao Michael together na kadota gake nimo taking a toy car ride harĩa maragĩsukumwo nĩ baba wao Samidoh, na at the other end nĩ tũrona his other daughter Sharon Muchoki. Na definitely Edday nĩwe camera person akĩrekondi gathenema gaka gĩko gĩkĩ kĩao gĩgĩtiga mashabiki mao makenete mũno nĩ ũndũ wa Samidoh kuonania mũrũgamo wake wĩgiĩ first family yake na kũmonia wendo. Gathenema karĩa karekereirio rũrenda-inĩ rwa Michael his Instagram account harĩa augĩte free ride agĩthiĩ na mbere gũtaga along daddy wao Samidoh hamwe na Nimũ Muchoki. Andũ magĩkena mũno nĩ Samidoh accepting this tag nĩguo video ĩno yonekane ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ ciake. No win very well, Edday nĩwe ũrakĩmanage Instagram account cia ciana ciake, ũndũ ũrĩa rĩu wonanĩtie ngwatanĩro nene ya Samidoh na Edday harĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mafans make mahithũrĩtie Samidoh ndarĩ etĩkĩra even for once kũrekereria mbica ona thenema cia Karen nyamũ nenda-inĩ ciake. Edday akoretwo akĩrepost kĩrĩa Karen arekereria nenda-inĩ ciake ta ũyũ ũrĩa ugĩte the fact that he has accepted the tag and it appeared on his wall speaks a lot about the first family, the legal one. Wale wengine huwekwa Insta stories only on their birthdays. In future too mama Kîûndû utapotea tu just like Insta stories, the writing is on the wall. Oho gĩkeno nĩ gĩthiĩte na mbere gũtherema nenda-inĩ thutha wa Edday onake gwĩka kĩũndũ atarĩ ekĩra Samidoh kuma athiĩ kũ USA. Rĩu Edday finally akĩrekereria gathenema ga Samidoh nenda-inĩ ciake live harĩa Edday ekĩrĩte video ya Nimũ mena Samidoh taking a toy car ride. Oho mĩario ya Samidoh ĩkĩiguĩkana makĩaranĩria na Nimũ, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo piũ nĩ mafans make. Edday akĩonania ndeto ici mũtambo-inĩ wake wa Facebook atĩ sleepyhead, akĩonania Nimũ na gathenema ka baba wao. Mafans makĩyumĩria na namba nene mũno gũkenerera ndeto ici matongoirio nĩ Lucy Chantel Kimani akiuga sisi watu wa Nothing But Prayers tumefurahia sana. Samidoh, shikilia mtu wako. God continue blessing, guide and cover this family in the mighty name of Jesus, amen. Search Karogo na akiuga for sure there is God who hears and answer our prayers, team Nothing But Prayers, may his name be glorified. Shabiki ũyũ nake shabiki ũrĩa ũrakĩonekana nĩ wa Karen nyamũ akĩaga gwĩtigĩra Edday na kuga for sure for those celebrating Samidoh ati akona Edday, have you forgotten Samidoh alipeleka nyamũ kwa matrimonial home. Gĩko gĩkĩ gĩa Samidoh gĩgĩtumũra gĩkeno kĩnene nenda-inĩ, Akenya aingĩ magĩthiĩ na mbere gũikia mahoya mao gwĩ Samidoh ndakae gũcoka Kenya, makĩendekithia athiĩ na mbere gũikara USA hamwe na first family yake.